Riendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda amemba amwe thĩinĩ wa thothaitĩ cia kahũa makoragwo makĩrũgamĩrĩra mendekithia ma arĩa angĩ. Rĩu nĩ rĩtũngĩtio ũregani nĩ amemba a gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Komuthai mwena wa Gĩthũngũri. Twaguthuraga andũ atatũ magathiaga gwĩka atĩrĩ, kaba tũgoka gũthuranagĩra gũkũ gũkĩra andũ acio atatũ, tondũ acio atatũ matingĩhota gũtũcirĩrĩra wega. Makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa gĩthĩi kĩu, oho nĩ morotete mũtaratara wa DSS ta ũrĩa ũgũthinĩkania thothaitĩ ciao. Nĩte na mũbango wa thirikari wa gũtũra kwa DSS, tondũ ũcio ti mũbango mwega, nĩ wa gũtũragĩra SACCO citũ. Wa kerĩ, tũtingĩenda kuona arĩa aciari aitũ matũrerete na mathĩna, ithuĩ ta ciana ciao tũkĩũthiĩ na mbere kunwo guoko. Ũguo tũkaregana na mũbango ũcio wa Oparanya na tũkoiga nĩ twarega. Ũtongoria wa thothaitĩ ĩno ũkĩmerĩra gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ marakinyĩrwo nĩ bataraitha na ndawa cia ũrĩmi mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Agronomist aitũ nĩ megũtũteithia na njĩra nene mũno kũmĩciwa atĩ mahuti matinaitĩka kana kĩro gĩtinaitĩka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa marĩoka mũgũnda gwaku nĩ marĩkororagĩra maũndũ maya: kana nĩ ũcehete kahũa gaku, kana nĩ ũrĩmagĩra kahũa gaku. Wa gatatũ, kana nĩ ũhũnagia mĩtĩ yaku ya kahũa. Wa kana, kana nĩ ũhotaga kwenja benji. Na nĩguo kũhukia ũici wa kahũa ka arĩmi, rĩu maugĩte atĩ nĩ mahĩmbĩirie ithimi cia kĩrĩu iria ciratigĩrĩra mũrĩmi nĩ akinyĩrwo nĩ kĩrĩa gĩgĩake. Twanjĩtie gũthima kahũa gaitũ na njĩra ya digital na njĩra ĩno, na ũndũ ũyũ twanjĩtie nĩ tondũ nĩ gũkoretwo over the time na kiro cia heho, ũgakora kahũa nĩ gathimirwo, no weka ratio kahũa ti kaiye gĩthĩi, no weka ratio ĩgakorwo ndĩraingĩrana. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũkĩonera nĩ wega tũcenjie mũthimĩre witũ wa kahũa na tũkĩintroduce the digital way, atĩ waigĩrĩra kahũa system ĩyo ĩkarecord kiro ciaku na ĩgatũma message thĩinĩ wa thimũ yaku. Ngiriboteri Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Komuthai Gĩthũngũri, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.